Nĩ mũrũrũngano wa mũthenya wa ira ũrĩa ũratongoretio nĩ mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua wa kũmenereria OCS wa ceceni ya Sabasaba akĩmũkuruhania na gwĩtia mahaki na kũnyitanĩra na arugi a njohi. Na kumana na mateta ma mũthenya wa ira, rĩu gĩkundi gĩa aikari nĩ kĩyumĩrĩtie na kũregana na mũrũrũngano ũyũ, makiuga mũmbunge ũyũ angĩrambire kũgĩa na gĩikaro na honge itiganĩte cia thirikari mbere ya gũtabania mũrũrũngano ũyũ nĩguo methe kĩhonia kĩa ũhagũku wa ũgitĩri. Issue ya security thĩinĩ wa Maragwa nĩwe, tondũ we nĩwe ũĩ nũ ũkoragwo e chairman wa security, we nĩwe ũĩ nũ ũikaraga thĩ, magaikara thĩ makĩarĩria security, no mũingĩ ona ndũngĩmenya. Ona mũingĩ ũrĩa mũnini mũno wa Maragwa ndũĩ nĩa, tondũ nĩwe ũbatiĩ gũkorwo agĩikara thĩ na andũ acio makarĩrĩria. CC nĩ ũmũĩ, OCPD nĩ ũmũĩ, OCS nĩ ũmũĩ. Nĩkĩ gĩkĩ kĩragiria atĩ ũikare thĩ nao mwarĩrĩrie ũhoro wa ũgitĩri? Ũrathiĩ ũkoya andũ anake magathiĩ kũhũra police station na mahiga. Tũramaka nĩ borithi citũ atĩ nĩ igũthiĩ Haiti ikoragwo. No rĩu already nĩ ithuĩ tũrenda gũciũraga gũkũ bũrũri-inĩ witũ. Aikari aya mahithũrĩtie atĩ mĩrũrũngano tiyo kĩhonia gĩa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na kũnina njohi thumu gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ĩndĩ ũndũ wa bata nĩ honge ciothe kwaranĩria. Nĩ tũĩ consequences cia maandamano. Ona mũhũri wa biacara ũkũhingũrĩte nduka, ona mwendia wa waru ũkwendagia waru, ona mwendia wa thũkũma ũkwendagia thũkũma ndangĩendia. No maandamano mau ma bũrũri mũgima nĩ mararũgamirio na bũrũri ũragĩa thayũ. No kũrũgamĩtio maandamano ma bũrũri mũgima maragwa nĩ gwĩkĩtwo maandamano matangĩnyihĩra mana. Wamau akĩaria thutha wa gũtongoria aikari nginyagia ceceni ya borithi ya Sabasaba mũthenya wa ira nĩ arakũmithirie ciĩko cia borithi gwĩtia mahaki kuma kũrĩ aikari onjoria ũndũ ũmwe na atwarithia nduthi. Watu wako wanaitisha change na watu wako wanaitisha balance. IG Kome, hao watu wako wamekuwa treasury, wamekuwa law court. Usalama ni haki yetu. Ihinda-inĩ o rĩu mũingĩ nĩ wendekithĩtie gĩikaro na honge cia wathani wa matũũra nĩguo maruge ciĩgiĩ ũgitĩri wa Maragwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Tanzania rĩ, maguta ĩragũithia.